agekora maitho ngigeria gwiciria atiriri mwana tondu ndauma handu ri kiu kia mulwaria ri niki ngirigwa atiriri ni ku tondu ndahe training ri ngai ni ajeragiria na mugambo o ugwa ajeragiria ndaiguire nderwa atiriri mundu ucio muriganitie nake ri ti mwega haya ni ndahogokeire mundu ucio muthuri ucio ngimuhura makofi mere itoi hinya ucio ndarutite ku au bagijao makofi na ndiuda live ini kana gikaigania haha tondu ndagukwa karakua ni Ibrahim tucemanĩtie na kĩoguo oguo ndirona Saimo noguo ndimuwi niguo ndimuwi uguo na tokũmũmenya nitwaririe nake na nĩ ahonokirie thĩna-inĩ na niĩ nĩkĩo gĩtũmaga nyende gũkwĩra atĩrĩrĩ ndiaragia ũhoro wa kũhamba mbatĩrĩria Ndakugeithia murata wakwa wi mwega na nie ndi mwega muno muthenya wa umuthi ni muthenya wa Sunday ni njui watinda wega na Ngai ni akumenyereire na ithuĩ ni atumenyereire muno na ni tuthire nyumba-inĩ yake na twakimũgoca na twakiuga umuthi no nginya tuke haha niguo twaranirie na inyui na muthenya wa umuthi ndina ndungata ya Ngai ni njui andu ni mamwetereire muno na andu ni makoretwo makihurira thimu makanjuria apostle athiete ku apostle Mary Gatemi twinake muthenya wa umuthi uguo kwihoya wikare hau tondu ena maundu maingi na mega maria we Ngai amwikiire na maria Ngai akiire andu ake na Ngai niaringite ciama na akeonania na kwina mawira maingi muno na ndijo na apostle ne ukura gitwariria maundu macio wigu uria Ngai ekite na tutanaikinya hau ni kukumenyithia o hanini tu apostle unjitekerie ndie broti ndina cio ndie broti kuma gwa tayari na no maragura ni wega maguraga muno andu maigithie kindu ni kwanza muthe ndina tu broti ndina tu twega muno 50 by 100 na ndiramenderia ciringi 99 ni roigwo uguo 99 kuria mwena wa Kithioko ndirakwirire ni we thikari ukuoya ngari cia guthie ona no we ngari cia guthie mwingi kana we cia matu wathi wakinya maturi Kithioko ni hau mbere ni kindu ndagika 20 we matu wagikinya matu kuma thika nginya Kithioko ni it's around 1 hour 30 minutes ukorwo we Kithioko na ndirakwirire Kithioko ni tauni nene muno na nikuo cereal nyingi ciumaga cereal iria muonaga mukiria nikuo ciumaga ndengwa kiki ciumaga ku ni tauni yurikaine na cereal na tauni ino ndirakwirire gatagata wa tauni igiri that is Mwingi and Matu na mundu uyu hari uriri uyu ndirakwenderia ri ni kilomita 4 kuma barabara-ini ya rami barabara ĩrĩa twitaga Garissa Road 4 kilometers na ni mugunda wi handu hega muno uma Kithioko he handu gukinya gatauni getagwo Juakali then ukinye mugunda-ini na barabara ciaku ni barabara njega muno ati ona kungiura mbura iriku ndungiaga kugera ku tondu barabara icio ni njega barabara cithondeketwo wega uguo ku ndungikwama na kiria kingenagia muno na mwena ucio wa Matu migunda yaku ikoragwo igananĩirie wega gutire irima gutire miikũrũko ni migunda igananĩirie wega na ina tĩri mwega tĩri ungihota kurima naguo taru broti ici ndirakwenderia ciringi 99 cia 50 by 100 ndinema unginyitithania tu broti tatuna we ni warima itũngũrũ ciaku kana meloni ciaku kana tuboco twaku tondu kwina tĩri mwega muno na kwina maĩ thitima cie hau kila kindu amendete ciothe iribataranagia wigi-ini wa migunda cie kundu guku broti ici ni ciringi 99 including title deed wariha mbeca icio ndugwitio kindu kingi na ni ndutite wira na kambuni ya Tayari for more than 2 years now na ni join andu genuine andu legit uguo ukiona ngigutangathira indo icio handu haha ni ndiramenya ni indo ciikitwo uthuthuria wega na ni broti njega ti broti ukagura ucoke urire na ni njui ndina aira me haha aria makoretwo makigithia na Tayari miaka yo turutanitie wira nao uguo ndugetigire ona hanini ndu ria gwika ukuhura namba eno ya thimu 0715999909 kana no hurire thimu nani 07243313 na wakihurira nigukuhe mierekera na mitaratara yothe na ukorwo ukigira na handu haku ni undu woguo muhure namba iyo riu tucoke mwena uyu ungi wa apostle nani ndiraugire nigukubatithia ritwa abatithia ritwa riu ni batithio Apostle Mary Gatemi uria uringaga ciama nyingi muno ari mbere ya muno Saimo uringaga ciama nyingi na gitumi kia ngubatithia ritwa riu ri ni riu na ndirenda wambe undutire wira niguo ni njiguite wira kuma thimu-ini ino yakwa kuri andu wow ngarekorderwo to audio ngahurirwo thimu na ngatumirwo message amen na ndakwirire nginya ni kuri andu mokaga gutuiria
Mambe mamenye kana nima. Kana nima ciama icio. Riu ona nĩ cikie riu ona wa gũtuĩria ona nĩ atiga gũtinda agĩũka. Nĩguo. Tondu nĩ cikĩrĩte riu. Nĩ harĩa heragwo rũĩ nĩ runire. Nĩ runu. Riu mahũragĩra makanjĩra, Saimo, iyo nĩ ndungata ya Ngai. Riu nĩ runu. Nĩguo. Na Saimo ko kũrĩ ũndũ ũngenetie ona niĩ. Nĩ ũrĩa Ngai ekĩte. Nĩguo. Nĩguo. Nĩ ũrĩa Ngai ekĩte. Nĩ ũndũ rĩrĩ. Ngai kwĩ maũndũ ekaga Saimo. Nĩguo. Ngoro ya mũtungatĩri ĩkanora. Okay. No kaiguaga riu ri. Ngoro nĩ norire. Ngoro. Ihurite gikeno, ihurite thayo. Niĩ tondu ona rĩtwa rĩu nĩ rĩega naniĩ. Apostle Mary Gatemi. Nĩguo. Ũrĩa Ngai ahũthagĩra karinga ciama nyingĩ. Rĩu nĩ rĩtwa rĩega. Nĩguo. Tondu niĩ na Ngai twĩ ndũgũ. Saimo nyambe ngwĩre ũguo. Na nyambe ndĩmũgeithie mũthikĩrĩria Sunday ũmũthĩ nĩ ndakũgeithia mũno na nĩ ngwendete mũno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ona ko nĩ ũnjagĩte ndiagĩte na ũru nĩ ngũkwĩra kũrĩa ndĩrarĩ nĩguo na ngwĩre nĩ ngwendete na ngwĩre ciugo iria waigua ikiuma kanua gakwa cikoragwo ciathĩrĩirio niĩ nĩ Ngai nĩguo Anikio ngwiraga ndigoka haha kwaria uhoro wa mutungatiri ungi niguo Saimo nie ndioka haha kwaria uhoro wa Apostle Mary Gatemi uyu urona haha niguo na ngagicokia ngatho tondu ri ni itura rieru nanie ria Nairobi niguo na koguo riu no njarie ciama cia guku Nairobi ndiraragia ciama nyingi muno cia kurio thaya niguo thaya ni ndambiriirie kuhunjia nigetha njoke Nairobi niguo na hare mundu kunjuragia ndoki Nairobi no ngutaririo muthi Saimo okay ni ati ndirokire Nairobi tondu kau ni kaundu kega gakuonia andu a Ngai atiriri hindi twatwika andu a Ngai ri tuikaraga atia na Ngai mau no maundu ndira guthomithia andu na ndakurire muno nie guka haha Saimo ri nigetha tuone namba ya andu aria mangigarurwo miturire ni Ngai na hau turugamite Saimo nginya he agangeri mahonokete kanitha-ini aganga no nini ngadingera kumakuhiriria ukamahoera akire wira wakwa aganga ndu mautaga na manjirie ciugo cia goro ithuĩ nĩ kũhenia tũhenagia andũ okay nĩ kũhenia mahenagia andũ nĩ kũhenia andũ nĩguo hatirĩ kĩndũ kwa mundu mugogire no gerire undaimono nĩ ukuonekana nĩguo tondu ndathikĩrĩirie show yaku ĩngĩ haha ngĩigua andũ manyitaga athuri ene na mĩtĩ mauta macio moru nĩmo mahanĩkaga no ndũka expect kwa mundu mugo wone irathimo ũkĩruta kũ nĩguo Leu maundu macio mothe nĩ ngũgũthomithia na mangĩ maingĩ na no tũrĩhutie ũhoro wa Ibrahimu Saimo Ibrahimu tũkorwo twetereire Ibrahimu no tũkũhutia ũmũthĩ nĩguo na no tũkũhutia rĩrĩ ciama iria Ngai aringĩirie andũ koguo reke nyambe ngeithie andũ aya na ndĩmere nĩ mũngenetie nĩguo nĩ tondũ nĩ mũkoretwo mũrũgamĩte nanie na no ndĩracokia ngatho nĩ tondũ arĩa mathiĩte na mbere kũrũgama na ũtungata wa Apostle Mary Gatemi na kanitha-inĩ wa Army of Christ na kũrĩ ona andũ angĩ Saimo no tũkwaria ũhoro wao makoretwo makĩhenia andũ na ministry yakwa makacangithagia mbeca makaugaga atĩ ndĩna orphanage ya ciana irateithio na kĩanga na atumia akũrũ na aca idira kinya ko na bona ndina one ndatumirwo ni andu a ruraya murathimwo ni Ngai ni maheneti andu aingi andu mathiaga ndiye kora maracigucia makamenya arata akwa makamatumira ona he mwanake murata wakwa etagwo Samuel nake arari mutumire ndiye kana Facebook ona Facebook ri ni Facebook de Facebook ithato eno etagwo Mary John niyo marahainjakite okay rĩu mageka maũndũ macio no wega gũkĩmenya atĩrĩrĩ ndũngĩhenio nawe wĩ mũndũ mũcanũku tondũ namba rĩ ithĩ to ĩrĩa nĩguo wagĩcoka ũhenio na namba ũhewe ĩngĩ atĩa tiga kũhenio na maũndũ macio
namba yakwa nä njugaga na ĩkoragwo yandĩkĩtwo hau Simon no kwenda ũkamĩandĩkaga harĩa wandĩka rĩtwa rĩakwa ĩgaikaraga hau ũguo namba yakwa na ndirĩ na ĩngĩ ndaugire na ndikwenda kũheana ĩyo ĩngĩ tondũ ndonire hau nĩho mũtego gũkĩra nĩkĩo ndĩratigire koguo ĩno 0724 456 723 atirĩ na ĩngĩ no tige kũhenio onawe no ngocete Ngai tondũ mũtumia ũmwe atiathire gũtũma mbeca akiuga ya post we na andũ agũteithia andũ nĩ niĩ ndeithagia kĩrĩa we ũheaga no cio ũngĩ kĩrĩa heaga rĩ ndĩna andũ aingĩ mũno by the way agũteithia no ndĩmateithagia na indo iria mũheaga ingĩgakinya ha kwenda gũteithio tũteithia cia ngĩ na njĩra ĩngĩ rĩ ĩyo nĩ hĩndĩ ĩngĩ tondũ nĩ ndĩragĩciria gũthondeka kũrĩa Mũrang'a gũthondeka children home no rĩu macio ĩyo nĩ process ya maũndũ maingĩ marĩa nginya njĩtĩire njuga twatiganire nawe ta mweri ũmwe tu mũthiru kana wiki ithatũ na niĩ ngoro yakwa nĩ njega mũthikĩrĩria na no ĩtuĩte matua mega ma gũikara kwa Ngai niĩ maũndũ maya njiguaga rĩ niĩ ndiguaga nĩ tondũ atĩ ndĩtigĩre kũmaria Simon tondũ niĩ nĩ njũĩ Ngai ũrĩa njĩtire Ngai nĩ nĩaragĩria akanjĩra ngwendaga ũũ no ũũ akanjĩra mũndũ ũyũ no arute igongona rĩrĩ akanjĩra mũndũ ũyũ no ũmũhoere ũũ akanjĩra mũndũ ũyũ rĩ tũgũthiĩ nake ũguo oke kiriniki weka rĩ ngũmũteithia ũũ Simon nyambe ngũmakie matokeo ma mawĩra macio mothe meho nĩkĩ Sunday no rĩ na njokie ngatho nĩ tondũ Ngai nĩekĩte maũndũ manene even my own sisters and brothers rĩu nĩ macokete nyũmba-inĩ ya Ngai witũ nĩ kũmaka my brother arokire akĩrĩra maithori akiuga andũ maringĩirwo cia mũndĩ haha no nĩke ngũmakie Simon my brother arokire Sunday ĩmwe haha Rũirũ na ranjĩraga andũ harĩa arutaga wĩra maramwĩrire nĩ kwathiĩte nĩgetha matunye customer my brother ũrĩa njokete akenete aranjĩrire tũtũrĩte twagĩte gũtaũkwo nĩ maguta andũ a ndũrĩrĩ nĩo mamegwatĩire rĩu andũ a ndũrĩrĩ nĩo marĩa mera ũrĩa Ngai ekaga o harĩa andũ aitũ mahũraga na ti kwenda kwao no nginya tũngĩagereire kũu nĩgetha rĩrĩ ũhoro wa Ngai wonekane atĩ ũmũthĩ ũyũ acio mahũraga rĩ Simon rĩu nĩ mokĩte makona Ngai ona my brother ũcio no aplenjete mbeca cia kanitha na ngacokia ngatho Simon rĩu ngwenda gũkwĩra kaũndũ gaka nĩgetha tũhote ndute ũira wakwa tũthiĩ hau hangĩ atĩ kĩu Ngai andũmĩire Nairobi Simon rĩ nĩkĩonekete nĩkĩonekete ũhoro nawe nginya gwĩtire YouTube ndathoma maĩ maya rĩ ndona mandĩkĩtwo Simon K na maĩ mũkĩnyue maya maya rĩ maya ona nĩ kwenda na niĩ ndehoka kwendagĩria harĩa kanitha-inĩ ona ndikwamba gũgũ sponsor Sunday cigano amen kũrehera andũ makanyua nĩguo mambe mamanyue kũrĩa Army of Christ makanyua maĩ ma gũkũ tunyue maĩ ma gũkũ mandĩkĩtwo SK na Ngai akũrathime rĩrĩ no ikinyũkia rĩega na tũrakũhoera maũndũ mega na themo ngũikara nawe haha rĩ ũgarũrũku nĩ ũkuona ona rĩu no ũrawona na ithuĩ tũrakĩona rĩu ti harĩa twagĩkoragwo ĩni riũa-inĩ na nĩ twahera na Ngai ndĩmwĩre ha Kristo nginya hĩndĩ kwaurire tukiaga kũrekondi na tukanegenerwo mugathama haha hangĩ mũgambatana kũrĩa ũũ nĩwe Ngai niĩ ndirĩ ndaikara na mũndũ Simon no tuĩrie kĩrĩra kĩu no gĩtuĩrie nginya ona rĩo gũkarĩ tondũ nĩ njũĩ nawe mũtuĩria rĩ ũke tuĩrie nginya kũrĩ andũ arĩa marĩ acirika Army of Christ woigue niĩ Simon kĩrĩa hetwo nĩ Ngai nĩguo ngwĩra mũtumia ũngĩ hetwo iheo ciothe wanjĩta ha kĩgoco rĩ gũkũringithĩria roho wa Ngai harũrũke gũkũ hana tũreka kĩgoco live wanjĩra hunjie rĩ andũ maiguaga ai kanitha tũrĩkagia rĩngĩ nginya thaa 11 andũ makarega kũinũka ngoria kaĩ mathaa matararora tondũ Ngai nĩ okire wanjĩra ũhoro wa kũrathimana kĩu nĩkĩo kĩndathimanaga na ngoro ĩmwe Simon niĩ ndirathimanaga na ngoro igĩrĩ na nĩ ngoro ĩmwe ũndũ ũrĩa ũngĩ ndenda kuga nĩ ũũ
kiheo kia ndaimirwo ri no iheo ta igiri uguo ni ndiwe guthaitha andu okay ndaimirwo kiu no na mundu athamaga kanitha tamaga ndiri kiheo kiu niguo atete ndite ngumete thutha ngiwe ngai wakwa wega andu mathiaga magicokaga ta riu haria ngimacokire Sunday no gukuruiro manjethete kahinda kanene muno kwire ndari kwa matino andu magicoka makinjaga Leu andu acio monete ngai munene magicoka makindigana nikio ndira muna irathimo waruta kwa Army of Christ ni wega ona gicunje giaku gakihenga kinora niguo kana ngakihumba wega niguo yes ikurutaga irathimo ame ugathie ugatwara indo kundu kungi niguo haya hari kindu kingi Simon nakio no ngwaria uhoro wakio niguo Gitagwo uhoro wa magongona. Tau ndina magongona matu Jehova ahete uhoro wa magongona matatu. Ono ngihingura ni ngwareti uhoro cio na WhatsApp. Okay. Na ne Jehova uranjariirie Simon. Niguo. Na ndiko magweta haha. Tondu hengo nake ukobioro uguo. Na ti wega. Okay. No woka unjurie kana uhurire thimu unjurie uhoro wa magongona macio ri. Ni hari mundu rarutire igongona rimwe ria macio ari bururi wa kuraya riu. Okay. Ni hari mutumia uraturaga cayaga ni muhonu ona ni ndamandikire status ni monete. Ona matondu mandika message na ningaikiria andu. Okay. Ni hari mutumia ngirautire magongona macio rimwe ria macio ndiraheana. Tondu igwe andu makihura magongona. Okay. Ndukae kuhura magongona. Oko nduri mwitikirie. Ni wotari mwitikirie. Tondu wira wa Ngai Simon ndurutagwo ndu umwe. Niguo. Tutingiikara gite kimwe. Ni ndirathi mundu okua ni cancer Kenyatta agokira. Niguo. Riu ndungikinjiga refuate andu aria metagia magongona ma maheni. Aca. Niguo niguo. Ni kuri andu metetwo ni Ngai Simon na nie ndi umwe. Niguo. Tuikarire gite kia Ngai twari uhoro wa Ngai. Nwanyita? Niguo. Ndukae guthaka ati muganga ni agoka honoke kanitha ati hako ni mundu oro uguo. Atige mawira ma uganga. Heyo nginakio rari uthane acio. Niguo. Na Simon nyonete Ngai no ndu ucio kangenia. Kumbe ona tondu mauta wira wa ganga amwe ni megiko muno. Ona magetegia mbeca ri. Amwe na ndu. Na ndu nita kurogwo. Nita warogeto ona marogana no ni aroge biu. Daimono ukituma ndugu na daimono ukoro we mwega ndu daimono ni ciendete giko ciendete maheni ciendete njuku ciendete kuhenania ciendete guthukia wira wa Ngai maundu maria mega ciendaga kwaria o ngariuko no na ndronire omwe mutheru okay muganga okay ni mwanake rari mutheru no mwiriri uyuire mirimu igana atiki na ndakomaga niki no aranjirie tondu uria mahenetie andu mamahenetie no oguo mekaga ri meraga andu meke Simon ri tiguo mekaga niguo aranjirire tiguo mekaga tariu akwira ngaweke ke tondu tiguo ekaga ndekaga we ni wothia gwika tondu niwe mukigu no minyonyo arakurithia sarakasi koguo njuge atiriri niguo Ngai akoretwo ari mwega rugendo-ini ruru amen na njuge ishara ya kumenya ndungata ya Ngai ri Simon ni riri niguo Ngai akoretwo every Sunday or Sunday niguo koguo we uragia Ngai aringaga ciama atia ri Ngai acemanagia na andu a Ngai hindi ria matungana niguo koguo every Wednesday twacemania kurio thaya ri Ngai ni areka maundu niguo every Sunday twacemania goko Roiro haha Hilton ri haha njira guthie prison tondu andu maroka prison niguo how ti prison ni hau thutha wa prison hetagwo Hilton niguo Ngai ni areka maundu riu kingikwira Simon Ngai areka njuragia o Sunday atiriri mundu wothe uringeirwo ciama ni Ngai kuhutukira Apostle Mary Gatemi ni arugame no ageni matararugama okay aria moka Sunday riku iyo ucio ti Ngai ni Ngai ti Ngai munene ni Ngai munene koguo Simon tigari andu mendete kuhuthia andu a Ngai muno ri makenda makorwo mahana ita
tondu we ni wafirire ri no na kuna tungatari mekaga atiriri aikonde na kiheo ri akuhura iheo cia andu ari angi acia endiagia ku kiheo niguo tondu tungithi na mutugo ucio ri andu marithiaga kwa andu ago Saimo niguo na kwa andu ago gutire ngai uruno Saimo kwire andu maroka moetwo uguo magoka manyitireirwo umuthi ni kuruga mararuga katwenda ngai uriku ona no uri gondo mendaga atia twenda ngai uriku koguo ni kuga atiriri niguo tutingerio ohoro wa ganga mekaga na ni maheni ndungata cia ngai ri niki gitumaga nacio ihurwo ciarerio ne ngai ni ndaririo ne ngai magongona macio ndamanira haha Saimo kamera-ini ino mundu akae gukwira ati apostle na ugaga aca nini ndoka kuga niguo he magongona matu Jehova hete ohoro wa wamo na we wanjuria ne ngukwira to ndinoka kumanira haha ni mariku na kanitha-ini ni njugite riu meragwo niguo ucio ni undu ungi hari undu ungi naguo Saimo angikorwo ngai uyu ni akuonekana Saimo ri niguo niki kingigiria we wikarite hau na thina waku ona nduri na tigiti ugikombe tigiti uke nyumba-ini ya ngai to ni ukuona ngai niguo hithe hau nduragibatara uke nyumba-ini ya ngai to ti hinge mirango mutumia mwarekire tiriri Saimo ndari nginya tigiti wa guka woigwe tigiti wa guka na wenda ngakuonia ni we ugoka ngakuonia ndiwe ndaragi uhoro wake na ereirwo nie ni murata wake akimwira riu ri itutu turaga haha na mathina ri ta tuthi kwa apostle Mary ari haha roiru magioka haha roiru niguo ngira andu moe moko na iguru Jehova ni arenda kwariria andu hotani na kirathimo na wikio ni twaragerio ni ngai agitwira Nairobi no rona ri gutire mutari gwatira broti yake niguo nona riu ri mutumia ucio ndari tigiti wa gucoka Saimo aheirwo lift niguo lift akirigwo ka ngai waigana ate lift ni ndiuma na tigiti kae kiama kiambagiriria atia kiambiriria hau kiambagiriria uguo niguo muiretu wao we bururi wa kunene ri na ndari amuhe kindu ndamuheaga ri ati amuhureire thimu muthenya uyu ungi okay no anyita ndu nio mareoha andu neohe Saimo okay ti andu matare no horo wa guteithio andu neo ohe na no nginya uthie kanitha wo horo ti tukihura thimu hau nyingi ukiugaga ngakianga tiga uri wona wandehera maundu maku mothe ri ndigukinoga makiria ko tangioka nyumba-ini ya ngai tucemanie kou twite ngai tumwikira ibada ni koina ibada ni guthathaia ibada ni kwaria na ngai ibada ni woni ndungata ngai kuoni uria kuhoyagwo wale twarikia gweka guo na wigwe kiugo kia ngai ri njoke wigwe ngai ni uga riu ni akuhuthira njarie irathimo ndekererie urathi wa ngai ri niguo ucio neke agikwira sister yake akimuhurira akiuga onei akimware uri ati wanjira njethe kawera ingika amwe ngakwira ucio nigetha akorwa njira akinyandikira apostle ngai okire my sister tanjaragiria ni amuhurira ni ahurira thimu ngimuria renda atia kunjigira wira akinjira ucia kunjirite wa gukera nyeni ndigukera nyeni ndikwa apostle Mary ai ndigikera nyeni niguo nona mundu ucio riu mundu ra wana thina ni okirire nginya ni araigwa ndakwenda gukera nyeni niguo kenge kwire atumeirwo 1,070 ni njui ni aranjigua ngiaria niguo 70,000 70,000 akiuta 7,000 cia gicunje gia 10 arathia raiga Saimo ngiona mutumia ucio uria wokite mutumia wa giko niguo na mutumia uria thaici weho sande augaga riu mwende tugi atia riu mwende tugi atia niguo Saimo ngai maundu mari ekite ri ni manene no tari wona athuri makiringirwo ciama athuri ate nduka tuli mora athuri moragia ni riu athuri moragia ni ri niguo ne hinda ni riri na ndukahenio ni undu wothe ukirukanite na ngai niguo ti tondu we muthuri niguo na ndukahenio ti wiyumie ti tondu we muthuri gutire muthuri ukirite muthuri wari angi niwe ngai mwene hinya wothe ucio niwe muthuri na ngikoti muthuri ri nikitumaga andu magikue
to ni ugite gugakuagwo niguo ona ngimwetera muno akwiraga atiriri rehe ngore yakwa gitonga giki na ti gitonga kia mbeca kiorimu nona gitonga kiorimu rehe ngore yakwa tondu we gitonga kiorimu nona we abararia agakunyihia muno agaguteni akimireire na nigwetu atiriri ni uramenya muno tiga kuhenio ni mundu utari wamenya uhoro wa Ngai akwiragia hunjia cio uhoro uyu wokire na thongo tiga kuhenio guo niguo ndukahenio guo taingira kwa Apostle Mary Gatemi nyumba-ini ya Ngai Sunday mwe uigue Ngai witu ni okaga umuigue kou uria okaga ona ha muthenya mwana tuwika kekesha nigetha ndo maigue Ngai uria okaga ndimonie Ngai okaga atia Simon ibada ikagwo atia tondu ibada ni ithatu ibada ni guthathai wabe uthathaie Ngai ogwo mwene ni ngwendete hau nginyite niwe ucoke number 2 ugoce wauma worship uthiaga praise ukainira Ngai Daudi ni ire Ngai nguo ikiauka ikiauka muthani agocwo wona Ngai akwenda guo na ni muini wale bora ugire Ngai angikwenda gutiri ungi guthura tudoke ngangana na hunjia atia ngaki tukoragwo tumete rugano rwakwa no tarugi gutire ithe ndo matimumenyete riu ukamenya tumete kuraya titeteri wa kioro acha no ndo tumete hakuhi netamehungurire koragwo na uku gikobi ere thiaga na kwa urungu kaigwe thiete nginyo Israeli tondu riri we uraigwa muhunjia nyakurathimwo gaturo ukaigwa muini ni akurathimwo gaturo no aganga nduraturwo niyo nduraturwo ni andu aria riu ngarigwa atiriri niki gigithinagia andu athie kwa muganga etio 100 tithi wathi kwa muganga betio 100 icio mutirauga no mwathi kwa mutungateri ni ndehero na milioni niyo ndirabatara kwanja riu ndirabatara ona milioni tondu riri Simon niguo niwe wandutete ri ni njagirwo ni guikara wega Simon amen na andu ada mahoya ona ria mekura na gukuhi wona video ino ya Apostle Mary Gatemi njikerio kindu hau niguo na inyu mutite ndena ikamba rengenetie muno Simon oi Ngai mauta nginya ciringi 5 gicunji ndagiria ciringi 5 athio na 50 ndagiria rudi keke giria Ngai arathime mundu ucio na ni makurathimo ne ndirakwirira atiriri he ithe dia kuheaga mundu utage cuje 10 ciringi 20 niguo riu ndirakwira ari 5,000 5,000 wow koguo ni athukuma riu 15,000 kahinda ka wiki imwe Saimo andu ni mathiete kuraya ngugatia riu ni mwathani ngugatia ngugatia Ngai citingeigana cia gukwira ni wega ni undu ki ciama iria Saimo Ngai aringite ate kanitha mugimo rugamite uguo Saimo ugatigara o andu ageni aria mokire ungiugatia ko ni we no wirire Ngai ni wega mucoke mutwire ati Ngai ndareka ati angekaga niguo mbuto heage uhoro o waria mekaga mauru nduke gwakwa nani undangathe hau ngatheti-ini nani ngimenyekane uge mawega maundu maria Ngai agikite tondu Ngai niekite maundu Saimo ndu tukugathiriria Ngai tugathiririe Ngai rita riri tucoka kugathiriria rogi na Ngai muno na aganga na matirateithia Saimo record ri wingiande ku tha ici ya Nairobi meri no ndiguku tu record ya ndeko nigo gutwika Apostle Mary ndagite andu magana riu mana marathi matando mundu muringire kiema mauma nginya Mombasa mauma nginya America na hari uranjira riu ari ndege-ini okite ya ndege-ini okite rucio tondu aretwo ni ngo ngoma ni ithegethete andu Saimo ndakora cimagiete ngoma igiete andu no ni ngucokeria Ngai ngatho niguo tanu ndakuheaga muthuri wa Ciembu ndakuhete ura muthuri wa Ciembu niguo ende kwata agonyokete oguo aina meiririe oguo na ti mukuru ndirenda gukwira muthuri ucio ni straight ndari handu agonyokete Ciembu irio naga igire o akinya hake ri riu ndaraciona niguo koguo muthikiriria neke ngwire atiriri no twaga ndirakuria hatu tiroka kuhura mundu o wothe mundu okiarie kiria oi ni riu ngwiraga maundu maria njika wikaga riu cio nicio cia mairia na ndakuria atiriri Saimo niguo oko kula ndo mafatarete ni kurorwo uria ndireciragia ri ni ahunjia niguo
ndĩreciria president ega campaign ri ahoyagirwo nĩ ahunjia president agĩka campaign ona ndagĩceraga makanitha-inĩ mũno na nĩo matũmire tiki ahũtũke tondũ nĩ njũĩ nĩ tha cia Ngai nĩguo haya MP agĩka crusade ri na njokie ngatho tondũ no ndĩrakĩona maũndũ ũguo maragĩthia ngoguo nĩguo andũ arĩa mokaga ri mathiaga o kanitha-inĩ gavana taguo atumia ma MP na mathiaga gwethera thuria ciao kĩrathimo roko ma MCA namo o taguo koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ mũhunjia nĩ atige gwethwo hĩndĩ ya thĩna Saimo nona ethai ahunjia hĩndĩ ciothe na mũkamaririkanaga mũkamaririkanaga tondũ mũthuri ta ũyũ ũrakinyĩte mũico Saimori ciĩmbu arona harĩa igĩrĩ ikĩrũa ĩtikĩ ũndũ kĩũru mũno icio kĩrĩ spirit daimono ciorogi njũru mũno ciramũmonita haya agacoka akona mathĩna ma mĩthemba mĩingĩ no rĩu rĩ ũmũthĩ arĩ wĩra ena gakari gake ũmũthĩ ena tũmaũndũ twake twega mũno na nĩ mũthuri wa goro na nĩ mũthaka Saimo mũndũ waunyũkĩte kana ndiũĩ nĩ ndũgũtarĩria akiuma kwa Waing'a tondũ kũu nĩ kwa Waing'a thura yake tha icio ngĩmuona no nawe rĩ nĩ ũkwenda gũke wĩkĩre mũira anjĩraga atĩrĩrĩ agathekia atĩ mũthũngũ ũngĩamũtungatĩire thimũ-inĩ mũthũngũ ti akamwĩra rogi rĩ makenda kũroga mũndũ ũngĩ wana kũu kwanyu rĩ makĩhĩtania rogi ũcio gĩgũkinyĩra ithe icio ti cirakasi no rĩu oka kwa Apostle Mary Gatemi rĩ ndũroka kũhenio ũrerwo wũikare hau tu ũkindĩrie ũrutĩrwo wĩra andũ no marĩkwĩra ũyũ nĩwe Ngai andũ nĩo marĩkwĩra nĩ monete Ngai mũtumia ũmwe gũkũ Rũirũ rĩ angenetie mũno areriwa atĩrĩrĩ nĩ andũ itũra rĩao ati no nginya akorwo he maguta athiĩte agĩetha akamamenya marĩa arehaka ĩwe koragwo sign ya kwa Apostle Mary ũngĩigua andũ makwĩra nĩ wambia gũthakara makwĩra rĩu nĩ ũnyorokire makwĩra karĩ kĩ ũrehaka ũkamenya sign already yaku nĩ yaingĩra we rĩu wĩ wa kũrathimirwo kwa Apostle Mary Gatemi njĩre andũ atĩrĩrĩ Saimo korwo no mwĩtĩkĩre inyuĩ athikĩrĩria rĩ waigua ta kwa Apostle Mary Gatemi Ngai nĩ areka maũndũ maya mothe rĩ Rũirũ na kũrĩa Othaya rĩ kũtangĩtia gũtinda ũkĩhũra thimũ magana maingĩ wĩtĩkire ũke ũthondekwo ũke kiriniki nĩ kiriniki na Saimo njĩraga andũ atĩrĩrĩ kiriniki ĩno ya kwa Apostle Mary rĩ to nginya ũthambe kanitha kwanyu niĩ ngĩrĩ Apostle na niĩ njĩtĩirwo andũ othe nditĩirwo mũndũ ũmwe nĩgetha o mũndũ rĩ agarorwo nĩ Ngai na athondekwo nĩ Ngai ngerenwa niĩ nĩ yakwa niĩ nĩ ngũheo kĩrathimo na wewe mwenyewe rĩ ũhone wohorwo tũtige gũcambithia Ngai tondũ Saimo Kristiano rĩ no matũmĩte Ngai aconorithio tondũ mũkristiano wĩna gĩko ena nguo nderũku nĩwe ũthiaga magũrũ nĩwe gwake gũtikarĩo nginya nyama gũtikĩrĩo ndũme ĩrĩa njega yani kwa Kristiano ũcio nĩ roho mũũru no maigua Wũiru ũkagĩra rĩrĩa ũkondũ wĩ Wũiru ũkagĩra tondũ nĩona no ahunjia ahunjia nao nĩ maiguanagĩra Wũiru Wũiru ũkĩra harĩu ũkagĩra rĩrĩ tondũ nĩ kũrĩ mũndũ kũrĩ andũ aingĩ mahetwo iheo nĩ Ngai na kũrĩ matahetwo kũrĩ mũndũ hetwo kĩheo gĩa kũhunjia gĩtheri nĩguo amenya ũrĩa andũ nĩ marekwo deliverance na makahona rĩ akambĩrĩria karũgano kana ũgathiĩ handũ ũgakora andũ mekire crusade nyingĩ na open tondũ nĩ wokao niĩ ngwĩraga ona thaya na ũrie wega rĩ niĩ ndiendeka nginya open no nĩ tũgwĩka Apostle rĩu nĩ tũgwĩka ũrĩa thana ũngĩ twĩke crusade nĩguo nĩgetha tũhingũrĩre gũkũ Nairobi ma crusade amen na wewe hau rĩ tũgũrithie macini ũngĩenda tũhote gũthiĩ ma crusade macio ona no kokĩ na mbeca ndwenda gũteithio ona ũkĩrĩ mũtongu rĩu we ũkĩrĩ mũtongu rĩ ndũkinyitĩrĩre wĩra wa Mwathani na nĩ wega tondũ wona kwahonokwo rĩ kaĩ kĩrathimo
kirathimo arokwirwo ni giaku kirathimo ni giaku niguo ona no hunjie Ngai na njira yo kuri mundu no ngeikara gwake mucii auge ona gutiri undu arenda gwika na ndarenda guthie kanitha na we ni murathime no urathime ni getha uria muhe munyite mateka ni ngoma ri wona ohorwo ri ithe we ndukiri murathime niguo leo njugi atiriri Simon kwena andu aingi muno ingiheana ndeto ciao hacia ciama nyingi muno tondu ciugo na itira igana Simon cia kwira Ngai ni wega athuri ni ndimonete gukuruiro na makanjira uria monete Ngai ndakurire he muikamba umwe wahothaga warutaga gicunjĩ 10 ciringi 20 Simon muikamba na umaga kuraihu akura ikamba-ini Kitui o Sunday nyuthiaga ndirenda gukwira okaga Sunday no ni gwenda gukwira aratuire atari wira na madereba mothe maheagwo wira na we ndaheagwo ni uri ndereba no ndakwiraga umuthi aheagwo wira umuthi ni autaga gicunjĩ gĩa 10 na ni onaga tigiti wa guka kanitha-ini ngukwira atia hihi we muthuri wikarete hau tondu ni werirwo wiyumie niguo ati wiyumie ni getha umenyekane wi muthuri kwa Jesu na kwa Ngai gutire mundu ungihota kwiyumia tondu gutire mundu rumiokirite Ngai uria tuhoyaga Ngai wa aria me muoyo tumwitaga Ngai wa Ibrahimu na Isaka na Jakubu na wandu Army of Christ ministry mamwitaga Ngai wa Apostle Mary tona ni ciama icio iringitwo nyingiri na ni Ngai ni ahuthagira ikaringika nyingi haya hari na andu ange Simon mbere atumahete horo wa Ibrahimu na tukumahutiria horo wa Ibrahimu umuthi makoretwo mena thina uyu tiga guka kanitha-ini muthenya umwe okamaita maingi na maingi to ni kiriniki na kiriniki ino ni weteithagia Simon ngwire atiriri andu aria mamenyire kuma ndambia guka haha ri maumaga thika na maumaga kundu kuingi na keno na kuri ni monete Ngai na waria mokaga rimwe makageria gacoka gaikara ri onago Ngai na kiama kiu kimwe no uyu ukaga Sunday no ko niguo ngari irarekererio uyu ukaga Sunday agoka Sunday no agoke ngi no ko niguo uhotani wa muturire wa ciana ciake urarekererio koguo mutiri hindi mukaiganana we urathie kanitha maita maingi atumitaga kiriniki maita maingi no uyu tarathie maita maingi tondu uyu urathie kiriniki maita maingi ri sariu Simon ni ndirari kurorwo mwiri wakwa no njikaraga umwaka ngarorwo kuri ohana na mwiri wakwa ohana wakana kanini nduri handu nduri mathena niki nie ndekuria Sunday na ndekuria Wednesday ni kuga atiriri maundu mothe mega marahanika ri gwakinya ni irathimo nie ni ndiroya nyingi gwakinya ni uhotani gwakinya ni kuohorwo nie ni ndiroya kuingi muno koguo ngwenda kuga atiriri ni tondu shaitani ndarikitie na nduri na shaitani wira-ini utuku na muthenya we ndanogaga ati hindi ri ithui tukomete ri niguo kaga kuhanda sarakasi ciake miturire-ini itu hindi yo twakoma koguo ni kuga atiriri we wathie gukoma ri urakomia ki urakoma bururi wa kiroho niki toro wa kiroho na shaitani yo nake ni hindi okirite gukuhingisha tikuga warathimwo Simon na andu aingi muno warathime lakini hata kama wamebarikiwa mena mathina maingi muno ma micii yao ringi muthuri ni hindi agurukire ni hindi athire muno tondu ni magia mbeca ungi nake ni hindi muthuri amugiririe nginya guthii nyumba-ini ya Ngai ni tondu wa maundu matiganite koguo ndenda kuga atiriri na warathimwo ri tikuga ngoma ni cia tigana nawe ngoma ni hindi cierutaneirie gukuhinyiriria haya tarithi wahunjia ri tariu Apostle Mary ri Simon no menyekane umuthi na njira nene muno tikuga hunjire ngi ni makomete ari oru kwari horo wa Apostle Mary nwanyita koguo no nginya nie ndeigwe to ni ndiramenya na wangi maguka guthukia kiria nanie ndirauga no nie kindu giothe njugaga Simon ri njugaga kiria njiguite matu-ini tariu ngikwira Sunday ya rucio Ngai ni ahaririirie Sunday iria ingi biu twaheirwo maburoti Nairobi ni Ngai akiuga mundu ni akugia na gwake koguo ni process ona wewe gwatire Jesus name Nairobi umage gwaku tondu mundu aguo ni kumaga gwake ucio tare kuo ni egwateire ndaigwateire
muthenya wa rucio ri nitugakinyanirio miturire-ini itu tondu kuri na mawonje ma mithemba mingi muno mawonje ma mithemba mingi Ngai angiuga ni agatukinyaniria kuma Sunday ici ino engiroka ri mundu rutagukorwo ni ekwigwatira ndangigwatira o niguo wina thina wa Kristiano nie ngukuhoya atiriri thi ukanyumba-ini ya Ngai no he Ngai no korwo ni ihinda ria mieri 3 4 6 mwaka umwe tondu Simon mundu ri ngota gukinderia kwa apostle mire mwaka umwe ri nie ndenda gukumburira angikutha ici monete Ngai magathamia kanua makona Ngai makona ria ngika ri mundu ciake nina mwaka umwe ndagikorwo hanene muno agukorwo ariko ucio niwe Ngai wa apostle mire akorwo mieri iyo riu apostle ni uragacia macio ciothe mundu ekeni na mwaka nda ukorwo ona no haitagite gicigwete Simon tende cigwete in details asha tondu nacio o mundu akina no ndenda gukwira maundu maria Ngai ekite ni maundu tariu status yakwa ya ira ndirandikite ati mundu anyandikire message okite kanitha Sunday arendaga Ngai emuhe ngiri 23 cia kurihira mwana cukuru to ni muingate niguo ira ranjira ni araheirwo ni mundu ngiri 20 aranjuragia ndatigio ngiri 3 riu ri atangiukire Simon ri ni no mioni ndiragikirite angio uguteithio atia ndangiateithio na wandu angi mahetwo ndaimono ni ngoma mahetwo sarakasi ni ngoma Simon niguo ati mundu turaga oruraga kanithenu akorore ni wengi akoro nginya kuria kwina Ngai nu arorura kuria kwina Ngai nu ndakindagiria niguo orura goku akorura goku ni ndiu nete ingikwira nginyo ona gacene ni kairathimo ni athire handu eterere Ngai riu ri Ngai eteithie ndo Nairobi na mururo uyu uthire niguo na tena njira ndo aitu atiriri Simon niguo ni andu aya ni morurite nginya ngi nao ri makarigithia urikire me uraigwa me Nigeria gikoyo gitu na ndikanwe wanjirire apostle ati ona thibitari mundu ni akindagiria handu hamwe karumirira ndagitari umwe waborumira ndagitari umwe tondu wathiari uthi uthecwo ni uthi uthecwo ni ugukua ukiurura guo niguo riu koguo ri ni mahoya macio ndimerago ciugo icio ni riri Simon niguo tondu ndina Ngai uyu ni njura rutaga wira ni ma ni njuri tu amoko na iguru Sunday mweri Ngai ukakarekererio hotani uyu niguo iwe ngiokaga kahonia mere itu ikahona kuhona ucio ngiokaga geka koguo itikira ndona andu tari we mutumia uraumire wa America aroka kanitha kuri othaya ndirarigwo ni tha muno ndona mundu uyu auma wa America Simon na kwe mundu we Kenya ona ndari arora ikinya ria kwambiriria guka riu koguo Ngai eteithie gikoyo gitu na Ngai agiteithie muno na njokerie ngatho campus inywe mukoretwo muri aromereria apostle mere muri okuraihu Kitui wapi Mombasa na mugetekira kuruta gicunje gia 10 Ngai amurathime ti wira wa toho gicunje kianyu very soon noguo munjite ni murona Ngai ni njui ni muguthi na mbere kuona Ngai getoke tuigire ne andu ni maonete status yakwa Simon niguo ne ndirari guthika cucu niguo miaka igana ria 5 ni mutumia murathime na ni mutumia uhete kirathimo nigetha njuke ndathimia andu cucu witu amen no ni hari githomo ndirathomire Simon niguo na kirathomithia maundu maingi muno na ndirathoma atiriri hindi andu mathie guthikana ri niguo daimonos iria ciohaga andu kana rogi aitora kana rogi cikoragwo imohetie ku ne ndironirio guo to ndarikia igongona ri to ne ndaiguaga wega nie ndikiriria guthika cucu na njira njega niguo na ne twageire ibada njega tondu ne ndatuthike cucu na njira njega tondu ne ambassador by the way twamugurire neti njeru niguo ya muhiki ni twamuthikire nayo tondu ne commander ni mundu wa goro ni mwana jeshi rwite mbara njega muno no riri twarikia ibada twathi haria barabara-ini ri
nä kå rä andå mokaga makohia andå caimo no marenda makugeithie kũringana na gĩthomo kĩrĩa Ngai arathomithirie na gũkũ nĩ kwa andũ aingĩ ona manauma rũraya magoka gũthikana marĩkia gũthikana rĩ makainũka kwao mena mathĩna nĩ tondũ nĩ kwĩna andũ mamohirie mamageithia no nĩ mekugĩte magongona mbere koguo nĩ wega na wathiĩ kana nĩ ũhiki-inĩ kana nĩ mathiko kana nĩ kĩ ũgatigagĩrĩra nĩ weyohora na nĩ wathiĩ kwĩndungata Ngai ekuohore na ekũrathime tondũ kwĩna mathĩna maingĩ mũno caimo andũ maragerera nĩ ndonirie ũguo no niĩ ndĩkĩrĩ mũũgĩ nĩ ndahotire kwepuka andũ aingĩ mũno tondũ ndĩkĩrĩ mũndũ mũũgĩ ũguo uma mathiko kana ũndũ o wothe tondũ ona wĩra ona rutaga nawe caimori nĩkĩo thiaga ũkarathimwo ũkaigĩrwo moko ũkario kĩrathimo nĩ tondũ kwĩna maroho ma wũiru mũno na njuge atĩrĩrĩ Gĩkũyũ gitũ tondũ nĩ njũĩ nĩ kĩrathikĩrĩria nĩguo ũhoro wa ndaimono ya wũiru rĩ ĩkĩrĩte ndaimono ya ũganga mũndũ wĩna wũiru caimo ona gangara maroka kanitha-inĩ gwitũ ndĩmohore rĩ tondũ nĩ mokĩte rĩ no kwĩna thĩna wandũ arĩa me wũiru andũ arĩa me wũiru rĩ marũgĩtwo nĩ aganga na rogi na sarakasi wũiru na wũiru wĩkuo caimo mũnene mũno nĩ ona kwĩragwo wũiru nĩ kĩrathi kĩa mbere ũtanatuĩka mũrogi bas nĩguo na nĩgetha mũndũ athiĩ thũkie mwana wene ambagĩrĩria gũkona wũiru niĩ ndĩ tondũ nĩ hetwo kĩho gĩa kũmenya mũndũ wĩ wũiru nĩguo nĩ njũĩ niĩ gũkorora ũguo ngwĩtigagĩra mũno niĩ nĩ nayo maũndũ marĩa ũthomaga mũndũ nĩ maingĩ mũno keite ndagũthoma rĩu no maũndũ maingĩ ningĩ gũthoma ũgeragĩra kũwĩkaga no nĩ nyonagio ndaimono ta rĩu ndaimono ya makĩroho ndaimono nĩ yumagĩria ya wũiru ũthiũ-inĩ wa mũndũ okorwo ndũĩ ona yorogi ona mũndũ mũgo nĩguo na kwĩna andũ angĩ nao mahũthagĩrwo nĩ ngoma tondũ wa mawonje marĩa me thĩinĩ wao rĩngĩ njukũ rĩngĩ mũndũ akuona thĩ nĩ mũndũ mũhũthũ mũno ndeĩtĩkagĩra ndetĩkagia he handũ angĩthiĩ ndaimono ya wũiru caimori ona no tũrekwĩra andũ a maũndũ maingĩ no tũmere mehoere ndaimono ya wũiru he mũndũ ũngĩ kũrĩa Wednesday kanitha-inĩ ũthaya ana ndonirio me family yao ena roho wa andũ arĩa metuaga nĩ moĩ no matiũĩ imenyi na ndoi yani unaweza fanya ugetua nĩ ũĩ Ngai mũno no thĩinĩ wa kundungatĩra Ngai ya gũthima-rĩ tiguo hana Ngai ũcio ndũmũĩ kĩndũ nona koguo kwĩna ithomo nyingĩ mũno mũrabatara gũka gũthomithio nyũmba-inĩ ya Ngai na ithomo ici Ngai aheire niĩ nĩgetha ndĩmũthomithie na murango nĩ mũhingũre we ũkothome na ithuĩ wũigue nĩ andũ mohĩgĩte mũno caimo gũkũ gũkũ kwanja Rũirũ andũ mohĩgĩte mũno he mũtumia ũrarĩrĩa maithori etagwo Florence wa kuma kũrĩa Thĩka arauga niĩ-rĩ nĩingĩmenyire Ngai ũyũ ndarĩ mũhonoku no ndioĩ Ngai no kũhĩtũkĩra Apostle Mary-rĩ rĩu nĩmenyete Ngai ũyũ wega ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ niĩ nyendaga ũke kanitha-inĩ ngũthomithie maũndũ marĩa we ũtoĩ ma Ngai tondũ niĩ nĩmo njũhĩgĩrĩire niĩ njũhĩgĩrĩire tondũ nĩyo training ĩrĩa thiĩte na waigua ndakwĩra nĩ training tiga training nĩ training ya mĩaka mĩingĩ ya ruo na kuhera na kuhingũrĩrwo ndaimono cia mĩthemba yothe ndakũri ndaimono cia devil worshiper nĩ njũĩ cioparaitaga jini nĩ njũĩ cirutaga wĩra ndaimono cia wũiru no ndaimono ya wũiru-rĩ anga nĩ tawe ĩkĩrĩte nĩ wĩiru gũtũmaga nginya mũndũ rĩu athiĩ kwa mũrogi na ũgatũma mũndũ akũrage nĩ ũndũ wa wũiru ndaimono ya wũiru eheriai na nginya ona mũhunjia ndangĩtuĩka ũcio ũngĩ caimo na andũ amaikaragĩra haha haku niĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩtuĩka tani aca gatirĩ mũndũ ũngĩtuĩka ta Apostle Mary Gatemi we ũgũtuĩka we nake ũcio ũngĩ atuĩke we na nginya twathiĩ bũrũri wa kĩroho tũtingĩhanana twatua kũruta mawĩra ma mothe tũtingĩhanana koguo tiĩ gũtinda ũkĩhũra andũ nĩ tondũ wa maũndũ mao ũkaugia atĩrĩrĩ ngenete mũno tungatĩri nĩ maroga gũkũ Rũirũ kuona andutaga wĩra na angĩ makamaka mũno mũndũ akanjĩra ai
mimi nimesoma mambo mingi roho wa Ngai Simon erutagira wira niguo na nie ndeka ibada ina mwire na thakame yothe yambagiririo ni Ngai nekarikio ni roho wa Ngai koguo ngwenda kuga atiriri tondu we ndungituika niiri ni ta muini muino no ngeina rwimbo rwa mundu ucio ngindo ngeina take ono ngitura no ngeina rwimbo rwaku ti ngeina tawe nima ni Simon watungire no ngoina tanie koguo ri ni wega tumenye atiriri nigero tie gutuma andu a Ngai magie na kumeneka na tiguo kuhana ri ni gukiagete matigari ma andu a Ngai gutiagete ni kwagete ni kuga thino yothe ina andu othe oru andu a Ngai mari kuo tani nguririkanayo ne Ngai utuku omuthe magongona macio ri ni ndimwitikiria kumaria rehe maingi uria wahota niguo wewe mwitikirie ni ndimwitikirie ndimwitikirie guguthomithio gwika atia na wone Ngai ndimwitikirie gukuruta gicunje gia 10 na wone Ngai ndimwitikirie gukuhoera no hone hekana ona status yako na thaci ndirutite ona ngimirora hau ona niyo ndirarora irauga atiriri hekana ndirahoire kuria Mombasa utuku gegatorie muno utuku thaa thita niguo nguhoyaga na nyina ndimetire toro nguthomere etathoma God apostle Jamal ameamka poa atamacokerere tondu ni hindi yako kamera kuoya wega praise God apostle Jamal ameamka poa hata amepata choo temperature haijapanda tena tangu tuombe jana amechangamka hata anacheza all glory be to Almighty God Edu akiona ni kwera maundu maria njikaga niguo mwana ucio auma mutorie Simon niguo auma mutorie na thaci turaria nawe ri ngokira uguo niyo message yanyandikiirwo nderwo mwana ucio ako sababa na ako sawa amen yes ni mera mandutaga nie nikyo ngwandikagira status ni ciakwa kiama giothe kiaringwo njikagira ku no ngamutarenda kirwo ni kiringi tondu ndakwandika niguo no Simon ngikwira ciama iria ingitwo Army of Christ niguo ndu mauga atia ngani gwika atia niguo niĩ nĩ njĩtĩtwo nĩ Ngai amen nĩ njĩtĩtwo na Isaia 54 thiĩ ngahunjĩrie andũ ngĩmohoraga na ngetwo nĩ Ngai akanjĩra ndigetigĩre na ngũcokera o rĩngĩ nduĩ nĩkĩ ndĩracokerithio nĩ Ngai ũhoro ũcio magongona ndĩmwĩtĩkĩria kũrĩa ndĩmwĩtĩkĩria kũrĩa gĩcunjĩ gĩa 10 ndĩmwĩtĩkĩria kwĩhumba nguo njega nĩ training ĩrĩa thiĩte ngarĩkia ndĩmwĩtĩkĩria gũikarĩra gĩtĩ gĩkĩ Simon nake nĩ athimĩte na akerwo nĩ andũ na thimũ ciama nĩ monete ngona nginya mukurino akiruta woira tenionete orathaka na mundu tare na gitambaya mati maundu magwitua niguo koguo we okou woheirwo ino ni crusade omuthe turamita crusade ukawohorwo ni Ngai okou guothi uri na woka kanitha-ini to nginya nguigirire guoko acha wira waku ni gwitikio guo ndirakwira wike na witikie uge amen niguo tugithie handu hange Simon already ni nyambitie guthondeka itonga okondu wi Nairobi na ndikimwe na wekimwe amen in Jesus name kwa gwithondeka iringi nie endo ngetigererwo haha no nginya Ngai akurathime Simon amen niu ni nyambitie guthondeka itonga tondu ni itonga nyambagiriria nanda niguo no na mundu ahona nda niguo ucoko igwe nebe kwa tukuo twega ucoko igwe nyatigie maciringi niambia guseva teterera ndirakwira ha tutigetio mieri iyo niguo ngwira itonga ici na ni ndakwira uguo niguo tutigetie mieri iri ngwira itonga ye ndambirie guthondeka Simon ni wa ici ondu mundu tahonaga na ni arahona umuthiri tigitonga ni gitonga mundu rathukumaga mundu ngari ciake irarugamite itautaga wira ni iraruta ri ukwenda njugi ati ungi ni gitonga ukwenda njugi ati niguo he mutumia omwe ndikumugweta ritwa niguo mawira make makirugama ndikukwira ndikuga ni mariku marugama kihurira thimu mundu wa woiru warugamagia mawira make ri ni na ninge mura mutaje na majina saini mwambie Mungu niguo mawira make makihingurirwo amen
mundu eka wega ni ero ni ekire wega ni ndutaga wira wa Ngai na marehi ni wewe hau wewe Kenya na wewe thecia nanja nyitirira wira ote na ngoro igire undeithie kuruta wira uyu wa Ngai andu acio mara ciama nginya matari kindu ni nawe tukurathimwo na nginya andu nyuma tuma occasion imwe nawe nona na ni ndugamirio ni mundu uri okuhunjagia auga apost wewe smart na ndakwendeo auga wewe no ni maguta mako mugucagiriria riu ndera na ne ngwete mwathani aiko we guku ibande no tareke nguone no kire na njira iyo koguo ri ithuĩ tukuwĩte Ngai ri tutirendwo tuikare wega niki we okorwo ndũtĩkĩrĩtio kũrĩa magongona ri tigaga kuga andũ othe ũkamekĩra kĩndũ kĩmwe atĩ matiĩtĩkĩrĩtio kũrĩa magongona anga magongona macio metagia anga nĩmekũmacokera hakuna kitu kama hiyo we tũma kũrĩ niĩ nake makanjokerera tondũ niĩ nĩ niĩ mwathani arĩiri na nĩ niĩ njĩrĩte maũndũ macio njugi atĩrĩrĩ he kaũndũ ndirikanire Simon na nĩ ngwĩra andũ ne hede mwenda uma kundu gwetagwo Karunga kuria girigiri kwa my sister na mukuru hikite nako na dale training ya Apostle Mary na kaundu kau na dalirikanio ni my husband ajira enwerire Simon maundu meri adirikania kau na dirikania atwarehirwo ni Ngai gukuru ri turokire riu kuhunjia na nguririkanaga atiriri ndari na kahoni gakwa na kari kanini muno hindi yo by then kari kana ka miaka 3 riu ni mundu munene we college na tukihamba ngari haria girigiri ndirikanaga stage ya girigiri na ndirathomithia andu anigetha riri mataukwo ni muikarire wa mundu na muturire wake na andu aria makurigiceirie hena andu aboiru hena andu mautaga magongona magoma na hena andu maikaraga nginya ngari iria andu marathie nacio migetha maguithagie ngari na maundu matiganite na ndiraguthomithia githomo kiu nigetha thikiria wikarage na uge na hari undu ungi urangenia muno ati he andu mokire kanitha-ini Sunday ngimahoera marathie guthimu marakorwo matiri na mirimu ira mathinagia thiini wao ringi kou ni kuga atiriri woka haria hagiriire wo toni ni thomete ithomo cio ndiraguthomithia na ni thomete na guthomithio na kugerera mathina macio koguo ni ndiramenya ura ndirakwira tondu mirimu ino Simon na meingiriti ya Ngai na andu anao marwarite kana matarwarite ri ni mathiage tene maheo kinga mbere ya mirimu yukite twaingirire na accident ici wonaga nyingi tondu ni twaingirire ngari na kahoni gakwa twacokaga Nairobi twaingira ngari iyo ni uruingira ngari igaikarete iraihura andu ukona tari ni ta drama ni ta kiundu we ginya andu macukage aria mauma ni hangwenda gukwira riu ni ogwe ahanaga riu ni gwacukaga andu to ni manogire magathi gwetha ngari haria highway riu ni by then ndari ndiae ni kuri ngari haria highway cithiaga kuohio ho koguo ni ni njikari oro haha ni twikarire Simon no kumbe ni ndaimono ciarutaga wira wacio no ndioi riu hatwikarite ri ngona andu ni mara mundu agathinika agathama haha ndirisha-ini no ri ni hari na muthuri umwe gathuri gakuhi uguo yani uguo aikarite hau uguo ngona andu mundu aikara hau akehera mundu aikara hau akehera ni nani ndiura hakiri cia njirire thi hau mbere harathamwo to ni ho hakuhi na murango ingicira gwathire no ne twahambire ngari yo tugithie twikinya o hakuhi Naivasha town twi hau hakuhi no na handara meya hau uguo ni ndenda gukwira atiriri kana gakwa all of a sudden ri ni ndonire gakura maitho ati kana kau gakwa gagikura ma direct training ya Apostle agikura maitho ngigeria gwiciria atiriri mwana tondu ndauma handu ri kiu kia mulwaria ri niki ngirigwa atiriri
ni ku tondu ndahe training ire ngai ni ajerageria na mugambo o ugwa ajerageria ndaiguire nderwo atiriri mundu ucio muriganitie nake ri ti mwega haya ni ndahogokeire mundu ucio muthuri ucio ngimuhura makofi mere itoi hinya ucio ndarutite ku au bagijao makofi na diuda live ini kana gikaigania haha thito nitagukwa karakua ngimugambia papa na ni hinya muingi muno ndaiguire tumia mauga atiriri na nema uyu ri ni arame makiambia gu complain mau mahari mbere maigua kiundu mehera macoka thutha makiambia kuga we mutheuga wiu tariria wiu wai na ni hindi ndeuga atiriri atumia tengeria gari ona ifasha thibitari tengeria gari ni na ndaigua atiriri theini wakwa muthuri ungigeria kumuthuka thuka ugwa njire no ndangathukire ndangathukire ekunjiti ogwo saimota ngoma ogwo na nginya wa mugutha makofi ndanaria ugo ni aramenya niu ni aramenya uria areka ni aramenya uria areka akirire ogwo ki tie gikira riu nie ni ngai wa ndaithirie tondu mwana wakwa no gukua kuaga no ririkana hindi de training ndihetwo hinya wa kuruta wira ndio training niguo ni twathire andu makiuga atiriri tengeria gari dereva tengeria gari on naifasha thibitari honokie mwana ucio dereva agagitwarithia ngari hakuhe tuguithie ni ndaiguire na kuu thiine nderwo ni ngai atiriri ndugatware mwana thibitari athie gutuikana niho ndenda guthomithia andu aya niho ndenda guthomithia muthikiriria ndwari ici ciothe wonaga irakua andu ikamoraga ti cia ngai niguo unyite wega uguo maundu ma mothe urona magikika maingi mirimo ngorogoco na nwathoma nginya message teyo kana karerwo aritie biu tuku niguo na ndirerwo ni ngai ndirakire ndona message ndandikirwo ri ndirahoyaga thaa thita cio tuku na ti andu othe ndukauge ati wanyandikira message tondu ni mutungatiri no kuhoya acha ndi ndagukuhenia ucio ni mundu tuyaine ni mundu utagicunje gia 10 gwakwa koguo no nginya ingirokiririo ni ngai njeke uguo tia guthondekaga ati tondu ndauga heana namba gukwa acha ambiriria rugendo tutwarane niguo nikigwa mauga twara ngari twara ngai akinje ndugetikire guthieko wona mwakinya stage ya mwacuka stage na ifasha ri mwana uyu ni ngukuoni uria ndenda gukwatire twakinyire ku naifasha gathuri kaumire huru tutiakwa gagithiga kiura biu ngione ngai ni kagoma nio maguithagia ngari-ini maguithagia ngari nio matumaga mitino ikike wai kana gakwa ndaumire ngikaiyira guoko ngikariria thakame ya Jesu ngicoka riu ngigwa ni ndambie kuheo hinya ni ngai ngiconnect mwana agiukira wewe na mwana uramenya ena kiheo kana ni mwana ciana ciothe saimo kana ni githomo kana niki kana ni destiny ciao kana ni atia ni maravatara ngai amen na kuigirwo moko no kamarutagira magongona very true ndugati ukihenio ati magongona ti mega tutigere no cura kwa ti mega kae kwa ngoma guthiagwo naki no magongona tuneane mwana mbere-ini yaku ndugati no kirwo ndume gwaku na wi hari na igongona uge igongona riri ndungata ngai ni ria family yakwa ni ria ciana ciakwa ni ria githomo kia mwana wakwa wi form 4 wi standard 8 tondu riu ni hindi ya turamahoera ni andu mariga gwate apostle maundu maria mekagwo kwa ngoma ri ni gukofia makofagia maundu maria mekagwo gwaki kwa ngai na marutaga biblia-ini na tondu ngai ni mu magongona ri nikio kwa ngoma gwikirirwo magongona egwa Kristiano andu a Kristo no matikagirira magongona acha ni akuga ati Jesu ri Jesu ni akuire ndu wa mehia maku na thakame giiteka we tiga kuhenia cio cio mandikaga hau wicirie na withomere Biblia niguo tariu ni Simoni njikaraga ngai akanjerute magongona niguo niki ni nditho nyingi muno ni undu wa wira uyu wa ngai no gwa ndurona makihonoka nginya gangari ndugecirie shaitani ni mukenu
ti mukenu koguo no nginya ini ni ndikavaga gwikava na ndikavaga na indo iria hetwo ni Ngai cikagera moko-ini maya ndi maindo ta karia kanini gakwa kanjiraga we ni wikirio no kauma cukuru kamba kunjuria ni wikirio no ni gwikava na ngikora mutiikite undu andikire areraga kurira areraga ithia gacoka muhuko haraka akamwane na kenje kioro ri tondu magongona ni kindu kia goro amen ni Simon ndateithirio ni mwathani twahonokirio kana gakwa kahonokirio guo ngwenda kuga atiriri maundu maya mothe wonaga maingi ri tiga kuhenio ni mundu we mwenyewe wirore haya neke tuthii undu ungi kundu gwitagwo Karungari nikuo ndirari nikio ndirari uhoro ucio na ndiramakire muno ngithika coco ri akorokire andu arika riakwa ingi muno mara coco marandirikanagia riri kiheo giki giakwa kiambiriirie thimo ithatu ate ndekana kanini ndaturaga hunjagia thimo ithatu riu maranjethaga makanjira no menya apostle mire watuthomagira thimo ithatu niguo ni twacoka twakora kiheo giaku twakuona guku twamaka tuna kiheo ni giatwikire kiheo niguo haya ndikuria Karungari ndenda kwaria uhoro wa kuria irio nakuo niguo tondu ni niona ndari tatwarire nyamu na itari njega kuria meneo ya girigiri Karunga naku tondu kuo ndambiriirie training niguo tondu riri he mutumia wanjirire gwake ni gukoragwo na nyama mithembe ina mithembe ina na ndakwa Simon ni ndikiwe kana ndarire imwe ndiwe kaci yake ni cia andu kana ni cia naku kana ni cia ki kai kwari na nyama cia andu ti mithembe ina na ni mawari eno kaigua ni ya mburi eno kaigua ni ya nguku ne ndikiwe kana cingi ciari cia ng'ombe na cia ki no ni mithemba igana na ndakwiraga ni cia ki no ni atuheaga no ni ndireciragia maundu macio ngona atiriri magongona maria Simon andu marutithagio niguo kuringana na ni njikite meciria makwa ri nginya irio tiga kuria irio ciothe tondu ni waheo ni andu very true tiga mere hau tiga kuriaga haria wakinyirira niguo na tiga kuriaga tondu ni waigua kwangania kwina irio tondu irio nacio Simon ni cia andu marogetwo nacio muno very true ate kana ni ukorire handu ni hathinjirwo mburi ni wambirie kuria nyama karia no ndunamba kumenya niguo muthinji wa irio mburi icio ri ni atia gwikaga akwaririe mburi ino miario iriku amiariirie miario iriku ukamba ukerora niguo ukamba ukacoko gakora na nda yaku ndugetikire guthie kwandu kuria irio go ati ni wekaine ni urigera ha ni urinyua cai niguo na gwaku gaikaraga uguthondekete wega na gate yaku ukahingaga to mundu wothe ingire kuru oke niguo ni urabata maundu macio mothe kwirora niguo nigetha we utwike mundu mukinyaniru na nginya nguo tiga kuoya nguo ya mundu wothe wikire niguo tiga kwaga nguo ena hinya wa mundu ucio wa kuhe ndui apostle turahunjirie kihunjio kiu hahaira haya kiu kia nguo nikio turahunjirie muthenya wa ira haya na turauga uria Elijah atigire Elisha nguo bas riu nawe wekira nguo yakwa woya roho cio okorwo ndi muragani na mutheni tona watheni ni mathure ni Ngai tiga gutire gucicambagia theni kanitha no gukoragwo na theni irabu cihurite ngari guku barabara tanjira andu murihe no ni mururo wao mururo undu ngi ndarikirie kwa apostle tiga kurakara nona Ngai aroraga ngoro mwethi athie nywira haria musiba wake akorwo na ngoro theru akaina koina akagoca gukira mugoci no wena we kanitha ono turaga na bitterness ni mundu ingiranaga kuo kega ukamurora uru muno kurathima thacigana ndungirathimika ndungirathimika wirore maroho ma tugo maroho ma wiru niguo na ni wega no ko waigwa kiundu ri ni tani no ngeti ndokindura ni ukihingika tondu ri ni ijigoka na ngwira kunyonete nao ni muneika ni uguikara riu kaguo no utinde ukiaria uru hau uga ngahunjia ngano gwika mekiri atia ndimirego na kanitha cingihingwo ni tani gwa kwa mucii utingenia randu niguo
ona cingikanyirwo niguo gwakwa nä gå kä giria rata kwa moke ndångägiria arabu niguo kwa mũganga nä må giragia mathii mũganga ndarä na kanitha andå mathiaga gwake mũciĩ niguo kwa nini watu wa Mungu hĩndĩ ĩrĩa marenda mathathaie Ngai me hamwe ũraigua ũru nĩkĩ koguo nguo ya mũndũ rĩ ĩna hinya niguo na rũrĩmĩ rwa mũndũ rwĩna hinya kũrĩ mũndũ ũngĩikara nake Saimo yani rũrĩmĩ rwake no kũruma no kũruma haya ng'ania nake arĩ na ngari nake ng'ania nake atuire na rĩu rũrĩmĩ rũu waikaria na hema ya ntindĩrerire ũguo niguo ndamũtata wĩ mwega mũno no nĩ ngũgũteithia ũngĩikara mũrĩ atatũ ere marie njuko na wario ũhoro mwega ũhoro ũcio waku mwega nĩ ũkũhũrwo niguo no nginya wĩrore nginya andũ arĩa mũraikarania nao no nginya wĩrore niguo no akaigua Saimo nĩ ndaigua nguo ya mũndũ rũrĩ andũ ũracera nao niguo nyonia arataku nguonie mĩtugo yaku niguo nona ta rĩu niĩ hĩndĩ ĩmwe Saimo rĩ niguo Ngai akĩnjĩra nĩ ndĩrenda gũkwehereria andũ 3/4 ya kanitha 3/4 gũtiarĩ kũhũthĩra andũ othe mathiĩ kwa Saimo na ti acio ũreciria nĩ andũ arĩa nĩ aya pira na arĩa niĩ ndĩthondekeire niguo arĩa ũnyite 3/4 nĩ arĩa niĩ ndĩthondekeire niguo hatiarĩ haũndũ hahũthũ niguo mũndũ ũthondekete from nothing to a million 30 what nĩwe Jehova arakwĩra kumbe Ngai nĩonete matũraga manjaragĩrĩra Netho kera rwa mbũri na ndĩna haleluya amen ora mothe no rekirire na nginya niguo one ke ngwĩre ngĩrigwo Ngai aranjĩra atĩ niguo ũkũnjĩrĩria andũ 3/4 ndigwona we niguo Ngai ekire na ambire kũharĩrĩria andũ acio ta mweri mũgima akĩanĩra kanitha-inĩ ngĩrĩra mũno Ngai akĩnjĩra ũrĩre kana wage kũrĩra oya ĩra andũ aya ciugo ici ndĩrakwĩra ũrĩa njĩraga ndĩmarathime noguo anjĩrire akĩnjĩra andũ aya amwe nĩ thũ ciaku na nĩ ũramahunjĩria no nĩ ngũkwehereria 3/4 yao na nĩ ngagũtura rĩngĩ Saimo Ngai agĩcoka akĩnjĩra na toro ũguo phone book yaku ndĩrenda ũhinge maitho ĩno na namba yaku hĩndĩ itirarĩ nĩkĩ Jehova ugite ndiratharĩtie namba cia andũ othe nginya yakwa apostle ni cia nginya mũthuri wakwa hau ndiramesevire rĩngĩ tondũ nĩ ũthi harĩa uge ũhihinye harĩ ha kũnina biũ kũndiriti kila kitu Jehova akĩnjĩra ũguo nĩguo ndagwĩka na andũ ake nĩguo akĩnjĩra nĩ ngũkũhe rateru apostle nĩ hĩndĩ ndakũhũrire ũkĩnjũria nũ bas no ririkana ngĩrigwo atĩrĩrĩ nĩ hĩndĩ ĩyo ngĩkũria apostle nĩ Saimo akĩmahũra na nĩ aratakwa magatheka atĩ hello nĩ secretary ona apostle thimũ yakwa no nĩ secretary tondũ nĩ mũndũ wa mĩaka 40 nĩguo no nĩ thimũ itara rĩu mũndũ ahũraga rĩngĩ ngamĩsĩva nĩ Jehova wekĩte ũguo Saimo tanjĩra atĩrĩrĩ ũngĩkona andũ 2,000 atia Saimo thimũ-inĩ yaku 2,000 icio na mbeca cia gũkombora kĩwanja ta gĩkĩ 200,000 wage nĩaki makĩrĩ aki na nginya mũtiaragia one ndiragũteithia enda kũrora kana nĩ ũratherema kana nĩ ũrathĩna ona ngĩona nwa post kwanza niĩ njiguaga mandakarĩtie ona ũngĩposti birthday yaku ndangĩkwĩra happy birthday ndangĩkwĩra ũngĩposti achievement yaku ndangĩkwĩra etagĩrĩra ha maomboreci netagĩrĩra downfall yaku nĩguo akwĩre icio igĩrĩ kana LP ĩyo nĩ akandĩka cindwe kwa jina la Yesu ndĩrenda gũkwĩra Ngai akĩnjĩra hinga maitho kono igua ũru ũkĩciona nĩguo niĩ ndahingire maitho ũguo ngĩthiĩ harĩa ngiuga research
igithoma thimu yathomire uria umire nduka oguo delete he handu gutagwo ku restore restore factory igatharia kindu giothe igitharia nginya andu angi mariga nginya angi America nginya ku ni ndiwe akinjira arata kuri ni aria mekwambia guka na aria muriaragia nao niguo na akinjira ungikona mundu nginya thimu-ini yaku ndagutumeire kindu ndukana muceve ye ndicevaga ndicevaga ona mutumia ungite muri ugo rucini ndama wakinjereria wega ugu na ndira kuona ngugicevete niguo ajira ni apostle kinjoi na ne njuka kanitha ndamwira ai ndure watu makindu ha M-Pesa tondu riri itage gucevete niguo aja haya ne gutumo save tuma kindu niguo tondu riri Saimo ndikuona uria ungikona andu aige Saimo no coki ukorwo ati we ona ungenda kaundu nginya kanini ati ndungihota gwika ona nyumba-ini ya Ngai ndakwira uguo na ni ndakaria kaundu kau nani apostle na niguo mundu anjirire anjikijira teka atiriri aratore ugaga ni akwa hakuhi muno tamere wi handu hatikaini ona ndukametie mbeca nyingi bas magana mau matano wone igana ma gutumira bas oya apostle ndionire bas gicitharia niguo oguo na uri waigua kaundu kau ni kaumizaga mundu ona no nyende mageria yes twika murata niguo na no waigua mugambo uyu mwega urakwariria no uge apostle ndabekera ngari maguta ugithie gwa Saimo ai ni sarakasi nike ngwire niguo ni tau ngoraga Facebook yakwa request Fred Ngai akanjira ici ndukoyo no mwe akanjira thi hari uyu niguo ngariguo handu ya 50 ri Ngai acagura uyu mwe ni 50 gatari gukuruma riria wekira kabisa bas wira ona ndarigiro na hende ndoririe atiriri taru ni page yakwa ya Facebook ina makeria ma andu 40 kana 50 one 50 no ngekira mbica ona ndikinyagia andu 1000 bas what for akiriguo ni wuru support mundu ucio ngi ihinda riaku ni rigakinya nawe Ngai ende o support no riu ri ndirarikire kumenya angi maikaraga hau metereirio gakua ri magiguthimira mathikoti mana ihenya ni igana ria 20 thiini wa ritwa ria Jesu ai korwo cucu arakinyirie na ite kindu ri 105 njira ya andu harahitanire hanini ona yatarwo ondu aiko mwitu akera mukuru ena miaka ite kindu ri endu akiona ni wa 10 hatiri na nganja no marauga tondu hau niho moi ri yandikwo ho no aria akuru ria marokire arika ria keri marataritwo na miaka yake rari igana ria 10 na ndarari handu muhovocokanu aca no ndeka muico na twari hariririe ni ndari muhariririe ni Ngai na by the way ndathire kumugira kwa heri ari muoyo ningirwo ni Ngai ngamugira kwa heri ari muoyo na ngithie ngimugira kwa heri Ngai akenja munywanire juici tondu riu mutikona na ringi hatiari hahuthu no nginya njagikirie uguo twikinyuanira na tuga ciugo ici urigo kamwene mucie ni uguo riu koguo ni anjugeirie uhoro wega muno turari ndugu na njugi atiriri Saimo murata wa mundu ri ni no ngwihoe tondu ni unyendete no igua angi ndikire ndirahunjia haha ndihe platform ya kuhunjia umenye hunjagia atia na igua ndathimaga ate ni ugucamithio ica ikuhi nona no kuragira guku nigetha uigue nie niki hunjagia atia na ngocaga atia mwathani tukagoca haha nigetha riri na wewe ugaga we murata wakwa kana we murata wa Saimori oke agutukundia ikombe kia mai niki no kire murathime no kire murathime ndindo kire murathime nayo na ikodwe murathime ri igana riu kana 1000 kana 200 kana okire we nakio ri support mawira maya ma Ngai ni tukona ngatho nyingi muno na tondu Ngai ni atwendete Saimo uhoro wa Ibrahimu ri
tukawaria nuthu hindi wengi tondu na turikie hindi wengi tondu ndu maweteire na njira nene niguo nigetha no tuthie maundu-ini mangi niguo ni tondu ona no tugiege na platform ya kurathima andu aya na kuhunjiria andu aya ona guo ndu ucio neguo no tukarihirwo ni Ngai na ni wega muno koguo kwanza ni njega apostle iyo ni njega muno na twambe turathime kwanza riri twina team strong metaga team strong ana guku Gulf one me diaspora one tukoka tukagia na ihinda ria kana ona makeni na menda nginya riri nyamucio ati maikaraga nacio hau tari mwanjira ati ni ndaigua uruma kana ndaigua ndaimono ni cihinyiriirie ri ekagira nyamu we kararekeria akacokera ya mbere kuma ya mbere iko ni kihunjio ni turuka iko ni kihunjio tukamahe kihunjio makaigwa kuhunjia na tukamera life igira moko hari haragutura niguo ibwekere hapo mikono wone Ngai wa Apostle Mary Gatemi nigetho no mambie kuracia mataria mariko yes na madam uria wa kuhorwo cia maira nene ri ni akwenda riu tumuhure nigetha akirahe cia monake online eto ne dito icio no aciguire niguo okondo ni muhoragwo ni Ngai ri andare aracokia ngatho ndare aracokia ni acokia ngatho ona tu okumwira ndora kio riu reke ngwire ngatho ni cia bata na gutiri kindu ona Ngai atite ta ngatho tondu ni ale ikomi no mo acokirie ngatho niguo Ngai ni ndete cokia ngatho we cokia ngatho ndungu we ngoma ile ciaumire ri mundu muthuri twatarugite miaka 10 na ri ndari aruga kwanja amenya mathaa ma muthuri maguka ni makinya ri ndaimono cio cia bararaga kwa barara uguo tondu cia mwiraga murage uraga muthuri uyu na ni muthungu murage nake muthuri akaheo wega ni Ngai akaririo ni Ngai tondu riri kunta kwaririo ni Ngai tondu riri akenya aumire wira na mundu atinda toro oke aruge oke ira cina ciake oke cina ciake irio aje tisaimo leu koguo ri niguo cemire mundu ciaringirwo Saimo ri mundu aiguaga nyoke kiingira oria ingira no ni kiroho gikahio ini kiroho by the way ni Kenya maundu macio ekagirwo Kenya magathio ku Ruraya na ndere araria we aria aria we aria no cokie ngatho ndungu nima na no ndimwehoe thi na mbere kunyitirira Apostle Mary Gatemi namba yakwa ya thimu hatire nenge cenjetio no ire ya 0724 amen o ire ya 0724 456723 na nderetwo ringi yumaga Mary Mombi Gatemi 0724456723 itekera kunyitirira no ngene muno njigwete ne ongorithitie speaker njigwete ne ongorithitie kia gia kanitha ona gwa prayer center tondu no riumaga ona wauma kuria wothe wauma thiri uka kuhuruka kou ugagicemania na mwathani na tondu ti mbeca nini itekera kwiheana na ona ria mu project harambe etekera iguthi na mbere kwiheana na nitugucokia ngatho muno na tukariganirwo ati ni Ngai ugukurathima na Ngai agwike wega ni ni ndakwihoya uguo na Ngai ni agukurathima niguo riu tondu ni moretio horo wa Ibrahimu muno ri ndureke tumambiririe horo cio Saimo next week noguo hatiri no ndu nigetha mamenye atiriri ucio waugire Ibrahimu ati mundu ucio no akorirwa gurukite ti goroka ni Ibrahimu tucemanetie na kioguo oguo ndirona Saimo noguo ndimui ndimui uguo na tokumumenya nitwaririe nake na ni ahonokirie thina-ini na ni nikio gitumaga nyende gukwira atiriri ndiaragio horo wa kuhamba batiriria ati gwicireria nikiria njiguite na ngona na roho wa Ngai akandeithia macio ni monjaragio horo wamo amen we wendaga kuohora family yaku thie na mbere kumarutira magongona niguo
wewe ndakunyitira wira wa mwathani thie na mbere gutuma icunje ciaku cia 10 sadaka yaku kana ona gutugurithia kieya kana gutugurithia indo cia guthie makrusade twenda guthie makrusade na turetekia crusade tugeka tukamikaga online nigetha andu a diaspora makene tondu nao nimendete kurathimwo muno na nikio platform no nira hariririo nigetha twambiririe kuhunjia nigetha kihunjo kiu wekira gikakurathimaga no kaigua uria Ngai angika Ngai witu akurathime na gwike wega kanitha witu nducenjetie no ungicenjie no turikwira ni tucenjetie aria ukoragwo na andu manyite wega muno kuri maroka Wednesday Ruiru aca Ruiru ni Sunday Sunday niguo Ruiru Wednesday ni uthaya nyamu no kamethikagiriria wega muno karikia rugano ruothe nigetha ukamenyaga niri Wednesday ni uthaya na Sunday ni Ruiru ni Ruiru town woe tukari twambataga hau na ciringi gibao 20 bob tuthiaga prison no ndugukinya prison umire Hilton waumira Hilton uhure thimu yo kana andu acio ugukora hau anduthi umorie kwa Apostle Mary Gatemi na ndugakora sister ngeke hujia kana mundu ungi nenie mwenyewe hujagia kanitha-ini wa Army of Christ na we huraga thimu ndukahure thimu mathaa ma gucererwo muno tonake mundu ucio wina thimu no enda kurathimwo ni Ngai koguo ko ni rugendo wabanga ugabanga tene nigetha thaitha na nuthu ya kinyari thimu akahoria akahota kuingira kanitha-ini na Ngai ni agukurathima naguo kanitha witu wa kuria uthaya ukoragwo haria njira ya guthie Gatuge ti Gatuge kule ndo mathia ni Gatuge town o hau uthaya town niguo njira yo ya guikuruka hau Cooperative Bank ndugatidoke ya nduthi kana kito no hau uguo uikuruke hau uguo kana uria andu anduthi kwa Apostle Mary Gatemi na tondu muno ndie ndaka crusade utha no kwa andu matinjui no uikuruke na gacira kau ni ukuona kanitha wa Apostle Mary Gatemi ukoragwo na mabati matune na gate ndigicerie na mahiga na ni gate ni ya black na ni ukuona mbica yakwa na no uhure thimu iyo ya 0724456723 na wacio marakuhenia ati ne dena kundu kwa andu akuru kana gwa ciana ne mau ni maheni na namba yakwa ndukana huthire ngi tigeo ya 0724 tondu ni ugukorwo henetio na andu ni makonetwo ndugakonwo nanie na Ngai ni agukurathima na namba yakwa irutaga Mary Mombi Gatemi Ngai witu akurathime ni ngwendete Isaia 54 irakwira atiriri ati ndukanae gwitigira ni tondu Jehova Ngai ari hamwe nawe ona ni Jehova Ngai ari hamwe nani tutirahunje tugetigagira twi hamwe na Ngai na Ngai ucio ndakurehero muthi ndagutara kirira giake nowe uguthie na mbere gugutara na ukia gutare makiria na kuruta githomo giake kanitha-ini na weka uguo Ngai ni agukurathima na Ngai ni agukuhereria gikuo Ngai ni agukuhereria thina na matuhugu ma mithemba miingi na thoni cia mithemba miingi na kwanyu ko mugunda ndutheremaga na ndugiaga irio ukangunia mugundu uri otheremaga na njoke ndeki na ciugo ici saimo andu marute icunje cia 10 kuri maundu mothe mare kuri mbeca ciothe wamukira moko-ini maku na Ngai ni agukurathima cie nini muno ona cie nyingi ruta gicunje gia 10 iyo niyo funguro Malaki 3 na Ngai ni agukurathima thengio muno na thengio muno Apostle ni wega ni wetikira gutucerera muthenya wa umuthi ndu ni maragwetereire muno na ni maroragia kuri uthiete ni maundu macio ma shosho na matiganite niguo na ngwiciria ni makimenya riu na barakihurire Apostle thimu akoria no ndo bakiiguira ha rakurathiaga niguo ndugakiurage muno Apostle ndikura ringi ni turahunjia etiguo turahunjia na mbere tuhunjitie ri ona thaya ri uka kwanza riu muthuri ucio wa guikare tho na andu igana na muthuri wake Ciembu aberuta testimony na ngeigi yuria wa andu makuire meroreirio guo nginya ahunje nawe akiumira oguo tithe gicunje gia 10 niguo saimo gicunje gia 10 kire hinya gicunje gia 10 kire hinya nikio mundu
hau andu akristo hau matihonokaga kava hau riu akristo hau matihonokaga apostle hujia maundu maria mange mothe no hau gutiria hujia gutiria andu mahonokaga no ni ngwenda gukwira honokaga cunje ga 10 watobora guo utaniambia tu ni thini ndia kuhire testimony apostle ndathire kuriha kindu ndarihaga uguo one na nigu ndatumeire wrong number ciringi ngirigana riu igana rimwe ndiamenyire one na ngikia thimu muhuko one riu mundu uria ndatumagira ri tuikara ta ndagika 10 akenja nawe ni utumire mbia ngimira mbia ngigutumeire haya tugikiuga kire keneti tuone kana ni ciguka thutha wa kindu ndeka 20 ri niguo ndanutire atiriri namba ni uhetirie ni hetirie namba na namba imwe riu kiambia kuigia kura bengi tonda ciumaga bengi makanjira hura Safaricom ndahura Safaricom hura bengi uguo ni ndatikire kindu ta ndeka 45 no ni ngiuga atiriri by the way nderire Ngai nie mbia ciakwa citikura neguo na thi ndurutaga gicunje ga 10 bas amenya kiria kingituma mbia ciakwa ciure ndakwira ma ino ni wira ndiraruta neguo ndahurire thimu ngirwo mbia ciakwa citirutitio na ni ciacokio no gutuhe mathanga 48 iya mathaa 48 ndakorire mbia ciakwa ruri kodi arutaga gicunje ga 10 no ngiorire ngiorire na no ekuna ni kwega kwa mwiri na thakame na ni mbeca yere marora kuora biu tanjira gikuiga kunina igatwara gaburi ni undu wa kaundu kanini muno gicunje gia 10 tigai kunjia indo ciakwa niguo we tigai kuiya indo ciakwa bae reke inde mwire aposto no no ndo no mugi uramera gicunje niguo makurehere dace twara nginya kwa muhunjia wanyu wakimurehera ni wega ini tondu no giake one no rutaga gicunje gia 10 niguo kiu gikuheaga cover one cover yo turo cover ya merimu niguo adena ndo ingi muno gikutira indo ciaku cikongerereka maihurite guku sande niguo kai saimo tie kuna ndo mena mbeca niguo taborore mawonje merimu tiga gutunywo mbeca ciao angi matire hago manyumba angi waikara ni ukoniwo ai saimo ando mena thina niguo tuika muhokeku na gicunje ga 10 tindi ndirakwira ni mandiko ona gwakwa ni kirutagwo gwakwa niguo na no ndire korwo nduretekia mandiko macio ri uthi utarure karatathi kau tondu ni makiugite uguo ni karatathi kau ugikiheria no ndukeheria tuika muhokeku na gicunje gia 10 amen na ni mukuona Ngai niguo thank you muno mundu aikarago hanini ugacoka kambia kuona uria Ngai angika rathimwo ni Ngai nitukwendete muno amen amen thank you muno na Ngai amurathime itanarikia ndimuririkanie ndugetikire mwana waku oke mutinga kana mutiro atongorie na kuria thutha wina mabuku urenderio ni kambuni ya Paul Comfort and Logistics na marakwenderia the best revision books mabuku maria mega muno ngigurira mwana waku na nyite na ihenya muno maruma kwa Paul Comfort and Logistics hura namba eno ya thimu 0725268660 njokere ringi 0725268660 wali na Samuel Kimani nekaga delivery countrywide ngai wa moya murathime na mwike wega ndimwendete muno thank you muriega athikiriria rito riakwa ni Samuel Kimani kuma Paul Comfort Logistics na ithe turi endia a mabuku o mbere ni ngwenda kumucokeria ngatho ni tondu uria mutugurira mabuku maingi na gikeno na ngoro theru na otara ngoretwo ngimwira mabuku maitu ni mairathi ciothe kuma PP1 grade 1 to grade 7 na class 8 na form 1 form 2 form 3 and form 4 na mabuku maitu generally ni ma revision and prediction no ni tukoragwo ona twina course books twina mabuku ma mithemba yothe iria mugikorwo mabataire ta combined encyclopedia cia CBC na workbooks cia CBC twina study guides cia class 8 cietagwo top student study guides na haria mabuku maya mathiaga especially top student study guides cia class 8 ciana ni performaga wega muno high school naguo twina mabuku ma revision na prediction ma top student study guides twina mabuku ma pocket editions Kiswahili pocket editions CRE pocket edition and
History Pocket Edition. Twina mafuku ma KCSE English Demystified Paper 1, 2 and 3 and Smart Composition. Na twina mafuku ma Masterpiece. Ta Masterpiece Biology Essays. Na mafuku mange o ma Masterpiece. Na nigenda kumuria na githio muthi na mbere na kuguria ciana cianyu mafuku maya na nimekuhota gwika revision na ihenya na kahinda kanini na mutikerira muone ciana icio uria ciahituka na cia perform wega ni wega muno.